ni undu mwere ona itanahikia mundu gwitwo Keziah ri ni twarangagia kaingi muno na ni twaragia maundu maingi tondu aneyonera maundu maingi na ni ndaneyonera maundu maingi na maingi tuyonagira social media-ini ni ndamwirire uhoro wa social media na kana uingirie kiria-ini muno uhoro wa mecini makenda kana uingirie muno ona ngiona mundu wa muruma ndakoe undu ucio na njira nene ati undu ucio utidio riu hindi arumitwo andu ngimukora akirira riu Gatho nyingi kurwe muroreri wa Kikuyu online media gunyite ogeni igucokeria gatho nyingi cia mwanya ndu twaranaga na ithwe ona gutuma channel ici citu ikorwo ci the number 1 Kikuyu channels iri koretwo ikirorerwo na njira nene muno na wakiona mwena uyu ungi ndina family haha aneo the newest couple in town ndakorwo ngicemania nao kana ndakorwo ngibump into them riu ndira tukorwo tukiarangia nao atukorwo tukimamenya nyitagwo muhe wa maingi na mwena uria ungi ndina Nelly Ndenjo. Yes, karibuni sana. Thank you. Mani murashainithia. Murahenia kuhenia. Ai, tutire na uru. Twepiti. Mani wenu wagwirire igua ati. Ya. Ya kadeke ndete taiti. Akiona nginya oya muno. Mama achete. Mratithia kire. Nigenaga ni gukorwo ndi nake. Riu ri muthenya wa muthiri takenda twaririe uhoro wanyu. Manze ni mukoretwo mugicenithia kuria mwena wa TikTok muno Keziah agaikorwo agikenia andu ingi na korera gwake gukorwo akimutumia murungaru mwega muno ni umuthi no twende kumenya atiriri andu aya ari macemanirie kuna wendo wanyu wambiriirie ku ta muri ne ukwira no washogothire azaniti ndacogothire. Okay, Keziah ri twamenyanire mitandao-ini muthenya umwe handu ndathia kesha kundu gwitwo Kikuyu na ndathia kesha kundu gwitwo Kikuyu ri ni gucachi ndacachagi o mundu ingiona tuikaranie na mundu mwega tungihikania nona riu muthenya umwe keni ati kwari githaa kia rucini kijira hai no me riu chatagwo ni andu aingi riu anjati ajira hai ngimwira hi too beautiful riu kumenya na ngimwira atiri tajikiria kabica gaku oguo na jokes kidogo ajikiria kabica gake ngina karitu gaka ri no tutwarane no ni kanini to ndiambite gutwiria miaka yake tondu no igwa ni muthenya wa mbere akijira korogwo githura 45 ngimwira atiriri no nyende tucemanie nawe ngiamba ngithii kesha ndathi kesha ndacerirwo muno riu ndamuragira kindu thaa 8 cia tuko te tucemanie akirega ahuragira mundu thaa 8 cia tuko arakora ndi kanire wona mundu ukaigwa kimundi gia kuingira o rimwe riu uraigwa nginya utitho tangihura afu nake ri agikorwo nake ari mubatari tondu mubatari na njira ari mubatari tondu riri ndamuragira thake na koya na twamenya na muthenya wa mbere nona ni anjoyagira thimu so following day ni ndacokire ngithi tukimiti nake githurai twacema nake githurai 45 riu kuringana uria kirite ndonete tari kana biru ndetigagira nginya gutwarana nake ngimira andu ari hara round about tondu he andu ndathia kuonana na fani wakwa twathi haria githurai riu ndindaga agere kuria thoko-ini na ndie ngere na guku bara tondu ndironekana ta ndatwarana na mwana ni twathire uguo tukimenyana uguo kahora nginya tugiikarania riu ri mukoretwo muri thiini wa kihiko kwa miaka igana ona ti miaka kidu mieri kenda 9 months yeah rure no twenda kumenya kitu tuko tukimuona ri maybe are you guys planning for a wedding ama what is your plan ni muthiete kuona aciari muri akuri muri kamuriste kana koroga rugirio kiga uyu no aka au hetagwo national dialogue otho ni twathire kuona aciari ni tondu wa itio matigakionagire social media ine tindoire mwana wana tuthie twagethie so ni twathire nake ni introduce kwa mamu wao na gwe baba wao tondu ithie nginya mucie akora kigatiriri no wa textagwo ni andu ingi muno of course ni iretu no twende kumenya atiriri ni kiwonire that is a very special thing wa Keziah okay gwathire atiriri nuna tariu ingetumiro text ri ni andu ri to namba yakwa ni korogwo na maita maigi ri ni ukoroga ndina message nyingi muno ngare muginya gucokia na guthoma riu ndokira ri rucini ri ndambire kuona text yake ngiuga atiriri kio muthi reply yao ya ngimreply although na ndekite profile yake kugwa njira hai ndamwira hai too beautiful ndamwira ndumire bica yake na ndiune mentari eriko yanyigire ngimwira atiriri ajikirie bica yake riu kite ajikiria hau kwa ajikiria tondu ndionete ni munini ajikiria kinyeta yaho
Athikire kaya mugakinyite hau ngena riu gaka ri aka nĩ nguhuria nako. Aya nĩ nyonete nĩ ukoretwo uhingũrĩire Keziah page ya Facebook harĩ ũguo. Rĩngĩ mafans yaku rĩ tondũ rĩngĩ ndũkĩrĩra mafans interactaga nao makoretwo maiyũkĩtie ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Makĩreke njuge atĩrĩrĩ na mafans nĩ njĩra nyingĩ. Mafans no arĩa no maikũrũka arĩa comment-inĩ rĩ makoragwo marĩa njĩra nyingĩ. No post kĩndũ either makorume makwĩre wega kũrĩa kwaria kĩrathimo. By the way no ũngĩpost ũhoro wa Ngai ndũngĩaga mũndũ gũkũruma na gũtiagaga ũguo na nĩtũkĩraga Ngai atũhe hinya ũcio wa gũkũmĩrĩria maũndũ maya ma social media tondũ no tũkĩmenyekagĩra. Ĩni. Rĩu rĩ mũthĩ ndĩrona Keziah nĩ humbĩte gatambaya kaenda kũingĩra mwena wa gendi kana akĩrire nĩ atĩa Julia kile ucokeria. Keziah no ni aria ndari araria. Yakanire. Keziah ni akanire. Ndarenda kwaria. Kia mucokeri to ni oi. Sasa ndenda kuingira kwa Korino. No design. No design. Rĩu rĩ thabarĩ ya wendo wanyu rĩ ĩgĩkoretwo ĩhana atĩa tondũ hihi andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmona thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria na magakorwo hihi makĩenda family yanyu mũno. Rĩu ngũnda kuga nĩ atĩrĩrĩ wendo-inĩ witũ nĩ ũkoretwo na challenge tondũ nakĩo kĩhiko rĩ toguo andũ meciragia kĩhiko nĩ kĩrĩ mĩbango yakĩo nĩ kĩrĩ mĩambato na mĩikũrũko. No nginya mũkahĩtania na mwahĩngĩcana mũkahota gũsolve maũndũ manyu o mũrĩ erĩ na ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩrĩrĩ kĩhiko kĩanyu maũndũ ma kĩhiko kĩanyu rĩ matikaumage nja ya inyuĩ mũrĩ o erĩ atĩ magakinyagĩra mũndũ ũngĩ wa gatatũ kana wa kana tondũ kĩgĩkinyĩra mũndũ wa kerĩ kana wa kana kĩhiko kĩanyu nĩ gĩathũka. So na mwarũa na mweka atĩ atiga gũtinda ũgĩciana andũ arĩa angĩ inyuĩ erĩ mũkahota gũsolve maũndũ manyu. Few months ago nĩtuonire Keziah nĩ akorirwo akĩingĩra thĩinĩ wa industry ya ũini. Hihi thabarĩ yake rĩ mũkinyĩtie ha? Okay. Ena rwĩmbo rwerũ na ndĩra acokagĩre nyĩmbo ciakwa although ndĩra arekereria video no nĩtũhotete kũrekondi nyĩmbo igĩrĩ arekondete Mbara Yakwa na Shaitani agacokera rũngĩ rwa Ndĩ wa Jesũ na no tũrakĩrĩgĩrĩra atĩ after few days nĩ kũrekereria video. Rĩu rĩ ngĩkia maitho guo rĩ mwena ũrĩa na ũrĩa ũngĩ rĩ ndĩrona there is something. Rĩu ndikwenda njuge no korwo ndĩrona ũrĩa gũtarĩ na twende kũmenya maybe is there something. Ndũria kĩrĩa gĩakwa kana nĩ gĩake. Kĩanyumĩre rĩ. Baby ta njokeria kĩ. Ũguo ũrona nĩguo. Atĩa. Mnyamĩro ndaramenya. Rĩu tarakiona. Okay, she's pregnant and we are expecting twins. Wow. Yeah. Oh, congratulations guys. Yeah. So how do you feel being that now you're expecting twins? Niĩ waria gĩthũngũ nĩtũkũhĩngĩcana tondũ nĩ wendia thomi. Ũraigua atĩa kahinda gaka atĩ nĩ wakorwo ũkĩ-expect gũkorwo na Mahatha? Okay, ndaigua ndĩ mũkenu mũno tondũ kĩarĩ kĩoneki gĩakwa na ũguo ndagĩire mũtumia ndũre nake agĩtwo na tũingĩ tu nĩkĩo gĩkeno gĩakwa tondũ rĩu nĩtũrona industry-inĩ ũrakora atĩ mũini arahikania magatigana acoka kwa mũtumia ũngĩ. Rĩu tondũ kau nĩta kamũtindo gakoretwo gagĩthiĩ na mbere nĩndĩrera Ngai tu ahotithie gũtũrania na ũyũ matukũ marĩa mothe ngũtũra thĩ. Ĩni. Keziah ũraigua atĩa we nawe? Ni hakwa ndĩ mũkenu tondũ ndĩra expect kĩndũ. Wow, rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ how did you guys oiga gĩthũngũca mwamenyire atĩa atĩ she is pregnant then as in expression yaku rĩ wa react atĩa harĩ ũndũ ũcio? Nĩ mũthenya ũcio rĩ. Okay, mũthenya ũrĩa twathire test ngĩmenya she is pregnant nĩ mũthenya ũcio na ndiararire nyũmba. Wathire kũ? Ararire werũ-inĩ ngĩra Ngai nĩ wega. Ũcokia ngatho. Nĩndakenire mũno by the way tondũ kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩoneki gĩakwa na kuona ũndũ ta ũcio ũkinyanĩire rĩ nĩ ũndũ wa bata mũno. Koguo nĩ ndakenire mũno gĩkeno kĩngĩ itangĩhota gũtarĩria ona thaa ici ndaigua ndĩ mũkenu ũndũ ũngĩ itangĩhota gũtarĩria kuona atĩ nĩ hotete kwambĩrĩria family yakwa. Aciari aku rĩ mamenya na aciari a Keziah rĩ makorwo makĩiyũkia ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩkũ? Okay, nĩ makenire mũno wa mbere kĩrĩa mekire rĩ nĩ tondũ wa gĩtĩo kĩu twekire tũtanamba kũhikania gũikarania twambire gũcerera aciari kũmera
ithuĩ tũrenda gũikarania na magĩtũtara tũmaũndũ tũingĩ na magĩkena mũno. Twambire gũthiĩ gwa Keziah tũgĩcoka tũgĩthiĩ gwitũ na aciari makinyĩrwo nĩ ũhoro ũcio nĩ makenire mũno makĩria na ithuĩ tũgĩkena na tũkĩigua twĩ welcome kĩhiko-inĩ. Hey, wow. Once again, congratulations kuma gũkũ gwitũ mũkoretwo mũrĩ arata aitũ mũno, koguo nĩtũkenereire ũhoro ũcio na njĩra nene mũno. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere rĩ, andũ aingĩ nĩmakoretwo makĩmwĩrorera kũrĩa mwena wa TikTok na Facebook, na hihi kwĩ maũndũ magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ng'enda cia ũkinyanĩria kũgerera ndũgũ cia youth. Hihi inyuĩ nĩkĩ mwĩkaga that is very different kuona gũtigĩrĩra atĩ family yanyu nĩ yakorwo ĩkĩrũgama? Kile kudina jita wega. Nĩkĩ mwĩkaga gũtigĩrĩra atĩ mũciĩ wanyu nĩ warũgama? Rĩu gwĩka atĩa rĩu ngai baba? Kĩana atĩrĩrĩ, thikũ ici andũ aya anini rĩ, kwĩna pressure nyingĩ mũno cia gũkũ nenda-inĩ. Wakora kairĩtu nĩ ta kairĩtu ta gaka, ena ma pressure marĩa aragerera, wena wĩ celebrity, wĩ mũini, wĩna ma pressure cio ũragerera. Ũhoro ũcio rĩ, mũkorwo mũkĩ-overcome na njĩra ĩrĩkũ? Okay, nĩ ũndũ ũmwe rĩ, ona itanahikia mũndũ gwĩtwo Keziah rĩ, nĩ twarangagia kaingĩ mũno na nĩ twaragia maũndũ maingĩ tondũ aneyonera maũndũ maingĩ na ni ndaneyonera maũndũ maingĩ na maingĩ twĩyonagĩra social media-inĩ. Nĩ ndamwĩrire ũhoro wa social media na kana ũingĩrie kĩrĩa-inĩ mũno, ũhoro wa meciria make ndakana ũingĩrie mũno, ona angĩona mũndũ wa mũruma ndakoe ũndũ ũcio na njĩra nene atĩ ũndũ ũcio ũtinde. Rĩu hĩndĩ arumĩtwo handũ ngĩmũkora akĩrĩra, rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ngĩmũtara mũno ngĩmwĩra ona angĩkana rumo kana erwo atĩa ndakanatindanĩrĩre na mũndũ kana ũndũ, na angĩkana na mũndũ nĩ amũkomentera ũru mũndũ nĩ amũruma ndakanarume mũndũ, mwĩrage Ngai akũrathime tondũ ndoĩ kĩu wa post na gĩtũmi kĩrĩkũ. Sometimes no post ũndũ reke ngwĩre, wa post ũndũ we ura post ũndũ ũrĩa wĩna ũhoro na ũma naguo, wathi wakora mũndũ harĩa nĩ akũruma na mũndũ ũrĩa wakũruma rĩ, we no gũkuona akuonaga no ndahotete kũhota kwenjera kĩndũ kĩrĩa wa post kũrĩa kiumanĩte. Wathikĩrĩria kũndũ ndamwĩrire maũndũ ma social media ndakanamekĩrage ũhoro-inĩ mũno, koguo ona a post mbica either arumo kana erwo wega ndagatinde agĩthiĩ comment-inĩ, nĩ atigane na we nĩ acirorere ũguo na akaroraga mũndũ ũrĩa wamũruma mũno akamũmaka na aga screenshot akona mũndũ ũcio wamũruma, kwĩ hĩndĩ aga post kĩndũ mũndũ ũcio amwĩre Ngai amũrathime. Know that mko pregnant, unajua sasa ni you pregnant. Niki what is niki ũrakorwo hi kwĩharĩria gũkorwo gĩkĩra Keziah? Okay, niĩ nĩ njiguaga maũndũ ma baby shower na ndingĩenda ona hanini, ndingĩenda kũigua ũhoro ta ũcio. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ nditũmi nyingĩ nĩ ndĩmwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tondũ ciarĩ itininanagĩra nyeki nĩguo tũtigĩrie njaũ. Okay, niĩ ndamwĩra ũhoro ũcio wa ũcio ũreciria. Hapana. Ndaregire piũ. Aya, tũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria Cukura rĩ, what should we expect from you as a msanii? Okay, apart from family. Ndĩna rwĩmbo rwerũ ndĩrarekereria very soon rwa mami witũ na twĩna rũngĩ tũrarekereria na mũndũ gwĩtwo Muigai wa Njoroge, na no njokie ngatho mũno kwĩ Muigai wa Njoroge tondũ ti gũkorwo ndĩ mwega harĩ Ngai na ti kwagĩrĩkĩra mũno mbere ya maitho ma Ngai. Kwĩna andũ aingĩ mũno mangĩinire na Muigai wa Njoroge no Ngai akĩmwĩra no wega ainue mũndũ ta niĩ nĩgetha ahote gũkinyũkia ikinya rĩngĩ. Igua Muigai wa Njoroge arathimwo mũno na Ngai amũtware kũraihu na ũini wake ũthiĩ na mbere kũgacĩra na Ngai amũtware kũraihu na kũrĩa eriragĩria gũkanakinya akinye. Niĩ reke ngwĩre kũrĩ andũ aingĩ mũno na nĩ meyũĩ, ndanageria kũmahoya korabu nginya district-inĩ nĩ nderaga mũndũ tũine nake, wakora mũndũ ũcio aragũtwara ũguo hivi agakũhĩngĩca agagũtwara no mũthenya ũrĩa nderire Muigai wa Njoroge atĩ niĩ no nyende tũine nake korabu niĩ ndanjokeirie, augire hatirĩ na thĩna nĩ tũkũina. Koguo niĩ no njuge Muigai wa Njoroge Ngai amũrathime na amũtware kũraihu. Wow. Na rĩu no twende kũmenya atĩrĩrĩ rĩrĩa hi agĩkinyire nĩ handũ ha gũkinyania gwĩtĩkĩra korabu na agĩkwĩra rĩ waiguire atĩa? Niĩ nĩ ndakenire mũno. By the way ona gũtĩ andũ itapostirie ũhoro ũcio tondũ nĩ ndaiguire ngoro yakwa ĩna gĩkeno kĩnene mũno. Ũndũ tondũ niĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, ndona niĩ nyĩmbo cia Muigai wa Njoroge gũtirĩ mbona rũmwe itoĩ rũrĩa ainĩte tene na nginya rũu rũrĩa latest, tondũ niĩ Muigai wa Njoroge ndũrĩte ndĩmwendete kuma ũnini-inĩ wakwa, ndatũraga ndĩmwendete piũ. Rĩu ona namba iria ciothe ciĩkagĩrwo CD-inĩ tondũ citiaingĩraga kũrĩ we ciaingĩraga kũrĩ andũ angĩ rĩ, ndatũraga hũraga nginya ndĩ Cukura. Rĩu ona tiga kũhe korabu mũthenya ũrĩa ndonire Muigai wa Njoroge na maitho ũguo na tikũmũgeithia kũmuona tu ndaiguire ta ingĩringĩka, ndakenire mũno makĩria. Koguo hetwo korabu ndĩgwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno. Ndĩgwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno makĩria. Kũronekana mwaka ũyũ nĩ ũkwagĩrĩire mũno. Hihi rĩ nĩ atĩ ũngĩ ũrakorwo ũgĩbanga ũkorwo ũgĩka? Okay.
Muthe mwina ciuria nyingi. Wewe kiasi yothe. Okay, ndina maundu mangi ndenda gwika. Maundu maria ndenda gwika ri ndikuhena public. No hindi angameka ri ni makonekana. Your last message kuri fans anyu. Okay, ni ndigira kuri ma fans. Ni ndimendete muno tondu ni matunyitagirira na njira nene muno. Muno makeria kura YouTube na TikTok na Facebook. Ni njuge Ngai amarathime na meke wega na maikare metereire rwimbo ruturaina na Muigai wa Njoroge na rwimbo ndu ndarekereria rwo muciari wakwa na ndimere na wapenda tu sana tondu ni mutumaga tugie na hinya muturire-ini uyu. Ni tigane ma fans mahuthirirwo ni Ngai ni ndingire haha. Ni ende ndari Cukura inde Ngai adutire ucukura-ini ni mundu wanihothitheirie nacio matuhothagira ni mafans aitu nginya matatuwe magituma muturire wakwa cenjie ati umuthi ingira mundu ati ndari Cukura ndangitikia no nire rugano ruria ndaheani hinde ndari Cukura koguo mafans Ngai amurathime muno no go munyitagirira andu muthiage na mbere na kunyitagirira andu na inyuĩ kiria mwiriragiria Ngai akamuhingagiria na kuria mwendaga gukinya Ngai agatuma mukinye. Wow. Amen. Thank you muno murori wa Kikuyu Online Media. Mthenya wa umuthi tukoranageria na these lovely couple mthenya wa umuthi na magikorwo magitangatha ati they are expecting twins, and so kumogo kwa Kikuyu Online Media tukama wish a lot of congratulations. Nijitagwo Nelly Denjwa na tuma na muhia wa maige.